na tu July mweri wa mugwanja ni July so karibuni sana we kuria gothe urakoro kirorera ni njitagwo Paxton Chege wa Gunya twina Kikuyu Star TV haha guo na twina mundu uikaine ta Jane ni Jane TV twina Gikeno TV twina Nyarari ya Muranga Kikuyu flavor Nyarari ya Muranga ndio nikiacenjirie kiria no ni Kikuyu flavor kandi twariega muno ni thaka muno twina Mombis TV Mombis TV karibuni sana riu ri muthenya wa muthenya toka haha guo na gitumi gia tumwite kana tumukaribisha haha guo ri ni tondu Paxton TV ni undu wa haria Ngai atukinyetie ndina gikeno muno by the way ni uri muthite na mbere gutunyitirira ni uri mwana korwo nani hamwe mwakorwo mukini support na riu ni turakorwo tugithondeka igongona ria kurunch Paxton TV guku mukawa-ini wa Blue Springs na ndirauga no nginya njuke ndemo invite officially na toko launch nginya Thanksgiving na nikio twi haha guo by the way na tariki 4 mweri we 8 kuma thaa cigana ni gwakorwo ta muthi baye kuma thaa mugwanja cio thaa thita kwanja twakorwo tukinyite guku ni twakorwo twi guku guo na ni turahoera muthenya ucio Ngai auteithie Ngai urathime twakorwo tukirunch Paxton TV na gucokeria Ngai ngatho ni undu wa haria tukinyite na nikio ndoka haha guo kumumenyithia na ndu ndiracemania na andu aingi muno Kikuyu Star makanjira ati Paxton ndironire wina igongona na nduri urani invite riu we uratwirorera ni ndakwira karibu sana ni ndako invite ndacemania na andu barabara matikanjirerie ndama invite I humbly invite you to be my guest on 4th of August na in fact o mundu ni mugeni wa gitio we woka muthenya ucio ugakorwo wi mugeni wa gitio you will feel appreciated na nikio riri riu githongo tigimendira mucindo chetu ni tukuigura kanyamo kia haha guo tumonie tondu turenda kumonia riu ni twamumenyithia officially igongona no nginya rigakorwo rigithi na mbere haha guo na we urakorwo kirorera wi kuria guothe urakorwo kirorera ndako invite mani uko unyitire muthenya kwi andu ingi mauga ni mendete Paxton TV kwi andu mauga ati ni mendete uria twikaga mani ndako invite tu ni ndakuhoya na gitio wi kuria guothe uri ukai mukanyitire muthenya uyu na ni ngaigua ngenete hindi no urakorwo gi support ni onawe ni wakorwo ugi support indirectly tondu u support Paxton TV maundu ni mari gukinyagira nginya na njira nyanda nduku wega and now officially ithuĩ twĩta Paxton TV Paxton TV nĩkĩo tũthiĩte na mbere na tukamurehera the official invitation ya Paxton TV guku mukawa-ini wa Blue Springs tariki 4 August nĩ mũkũra mũhunjia no mũhunjia ni Apostle John Paul do you see the MC the MC uria tugwika no nginya tumetire igongona ni mona MC ni Karagwa wa Muraya guest of honor Moses Kuria kaire tugaitu twendete muno getagwo DJ Soniemu au uno tagucia biyo guo mone riu ta mathomere ha iguru ria handikitwo Paxton TV launching and Thanksgiving 4th of August 2024 time 1:00 PM that is the Sabbath gina shara I don't know relax by the way tume hau guo MC of the day Karagwa wa Muraya presiding minister Apostle John Paul CS Moses Kuria DJ ile kile kwira hau DJ hanona hau DJ mundu wothe winaga mundu wothe nginya upcoming muthenya ucio no nginya mukona kanya inyu wothe DJ ya mugoka muhe DJ nyimbo cianyu tondu ni ndirenda kila mundu agathakirwo rwimbo rwake by the way gitiguo ituthirugamiire hau sponsored by Hodari Homes ani endia migunda by the way andu endia migunda nguthi matongorete ni mundu wikaine ta mutha wa Katerina andu angi Milestone by the way and drive guko ni kuri ungienda guthomera college yothe ungienda guthomera kothi yothe kana guthomera kothi yothe by the way Milestone me haha ni undu waku tuthie na mbere andu angi moikanita links furniture andu akwenda ungienda gitanda
niguo Links Furniture tume hau guo indo cia nyumba just save just makoro hare kihunguro by the way kihunguro ruiru Banzetech ukienda kugura airtime ukihũthĩra paybill ugure airtime yothe kikusta onako ni ya Airtel kana ko ni ya Safaricom ukihũthĩra M-Pesa 636 acio mawekaine ta Banzetech na ni manyitĩrĩire igongona rĩrĩ maugĩte memuhari-inĩ wa mbere gukorwo makinyitĩrĩra igongona rĩrĩ niguo rigakorwo rigithie na mbere kambuni ciothe iria ciũkĩte ngai wa mua mũrathime Just Save Electronics and Home Appliances harĩa kĩhunguro kũu nĩkuo tũgũraga Eke gũtarĩria icio nĩ akĩkwanja Marian Natural Remedies toka haha ũguo gũtarĩrie wega metagwo Marian Natural Remedies Marian Natural Remedies rĩ nĩ iguaga atumia rĩngĩ mũtumia nĩ ndagĩaga mwana rĩngĩ na mathĩna nĩ ũndũ wa mathĩna ma fibroids acio metagwo Marian na nĩ matũnyitĩrĩire mũno by the way na makwendagĩria ndawa cia habo nĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩna thĩna aiguaga he tubes cikorwo ciganĩte na kũu mwĩrĩ mathĩna maingĩ by the way rĩu wanyua ndawa icio ciao rĩ tubes icio cikahingũka na ũgateithĩka nona nao andũ mena tũmathĩna twa arũme athuri muoragia nĩrĩ gũkũ inibati woka rĩ no gũcimairwo andũ marĩ ona gũcimairwo fa makarigwo nĩkĩ nginya mũtumia waku agacimairaga karigwo namna gani no ũrĩa wĩkĩirwo nĩ andũ aya idea na by the way ndawa cio nĩ habo gũtirĩ chemicals macerere by the way na ndũkerira nĩguo yes koguo rĩ tariki nĩ 4 yes tariki nĩ 4 ni next month riu tukio mweri we na next month ni amenya ni muthenya to muthi ugagikorwo by the way ni muthenya to muthi ugakorwo ni muthenya to muthi ni twakari forward riu nona muthenya to muthi next month tugakorwo guku mwena wa Blue Springs kuri aria matowe ri tani mona ni monio by the way tani monio kwa Blue Springs hari na gutiri mundu ngirigo Blue Springs by the way Blue Springs ngiriga gutiri tariu oha Garden City opposite hau ugo mbere ha kuiva ha eno ngitagwo Sagas kana mundu wikinya home radi wega ri mundu wi home radi wega Mobi TV moni hari ugo Mobi ikiria niguo mone Blue Springs wega tari mundu wi kiria ri mundu wi home radi ri ni hakuĩ na home radi nona o haha uguo koguo ri tariki nĩ 4 August ũngĩkorwo tamataririe wega atĩrĩrĩ ũngĩkorwo kiuma na kiria kundu kuikaine tarĩrĩ ukorwo akwa kiuma na thika ukumira ha ya ngari thika ri hafia oka kinya Juja tigana na Juja kinya ruiro tigana na ruiro kinya bypass kinya Githurai riu wakinya Githurai ri kinya Roysambu wakinya Roysambu wiharirie gucuka riu uke mere atiriri kandi wega jigani handu wega utwo Garden City nona waigo Garden City ndukire mwena ucio ungi waigo Garden City ri wakira mwena uyu ri nona haria ugucukira stairs uguo straight view ndukaune kona niguo hau petrol station ni ukuona petrol station iyo tigana nayo uka straight ni ukuona gibao kinene kiandikitwo Blue Springs Hotel ando giranyita ino wega no tũkũmĩkuhĩrio ani makonaga tũtige kũnyita ũru makona atĩrĩ koja na haha fothi mangĩ ũngĩkoja koja mwena ũcio makona haha fothi rĩ tũmĩkũnja ũguo makonaga ni 4th of August basi kianyitio tũnyitio ũguo makona ni 4th of August ni Mr. mwenyewe Mr. mwenyewe MC na arutire wĩra mwega mũno muthenya wa ira arutire kurare kore kuhurukia mamu aya Apostle John Paul yes koguo wakinya ure riu wakinya ha Blue Springs ri mere ni horo iriku horo itagwo Savo Hall na ningĩ rĩ nĩ ũndũ horo makĩria no ũhũrĩre namba yakwa ya thimũ na nĩyo 0793 866 999 0793 866 iyo niyo namba yako ũngĩkenda kũria njĩra ũngĩkenda kũrio kĩndũ gĩothe iyo niyo namba yakwa na ndona matarĩria rĩrĩ mũndũ agĩkorwo mũciĩ mũnene wa Kanairo okimana Kanairo ri in fact ni ũndũ ũmwe tondu wauma Kanairo ri mere makũigĩra Homeland niguo by the akĩrĩ ũndũ ũmwe kana Roasters naiguo Roasters no ona ukiumana gũkũ ri mere makũigĩra Blue Springs ni ũĩkaine nĩ hoteli ũĩkaine niguo nĩ hoteli ũĩkaine uigo Roasters kana haria Homeland kana ha Blue Springs niguo ukorwo mundu ukinyite na tondu haha hena andu angĩ twĩna haha ũguo rĩ rĩenda mũndũ agoka haha kanyita hau ũguo akagaithania akagwetagwo atia na tũgetanĩra igongona ithe tiguo tũkombina hau wetagwo Hammonbees TV kĩotombina hau Hammonbees TV na andũ nĩ mokĩte biũ ũguo hau TikTok nĩ andĩgana mekuo andũ nĩ aingĩ nĩ moke biũ wakuje sana bado tuko live sawa ni watu wangapi wako hapo
Watu wangapi? Sawa, watu wote wakuja. Kila mtu mwenye analitazama hapo nimewalika officially. Wale watu wako kwa Kikuyu Star TV live, wale watu wako kwa Facebook ya Paxton TV, nimewainvite karibu sana. Wewe taka Mombis TV, Mombis toka idie. You can talk kuja leki tukuja leki rimwe. Aya. Andũ arĩa mararora mwena wa YouTube gũkũ nĩ gwa Paxton TV kuhĩrĩrio haha rĩngĩ ũtũgeithie ũmere mweri 4 August wĩna igongona rĩa kũlaunch Paxton TV nĩguo thank you mũno Paxton na nĩ ndĩmere njĩtagwo Mombis wa kuma kũrĩa kwa Mombis TV na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte nginya haha handũ hoĩkaine ta Blue Springs Hotel na tũka haha tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũgũkorwo tũgĩcuria gĩbica gĩkĩ kana post ĩno itũ ya gũgwĩtĩra igongona rĩrĩa rĩgagĩkorwo gĩkĩhanĩka 4th of August na tugaguthaitha githĩ mũtitwĩraga nĩ mwendete Paxton o handũ hothe twathiĩ eko Paxton twathiĩ gwĩka kaũndũ mũtigire Paxton kũ mũthenya wa August mweri 4 ndũgĩũke wone Paxton na maitho na ũmũnyitĩrĩre na ũngĩkorwo nĩ ũrenda ũndũ o wothe ona niĩ Mombis TV no ũke inbox na ũnjũrie direction kana ona mũthenya ũcio nĩ tũgwĩkĩra namba citũ tũgakorwo mũgĩtũhũrĩra na nĩ tũgakorwo tũkĩmũgĩra o kuma kũrĩa ũngĩcukithĩrio harĩa Garden City ũkĩre mwena ũyũ ũngĩ ũremwo nĩ gũka haha Blue Springs wetũhũrĩre thimũ na nĩ tũgũkũgĩra na Paxton ngakwendithĩria all the best nĩ ũrutaga wĩra mwega na nĩ ngwandĩmayaga mũno na njĩra eroreri aitũ mwanake ũyũ ona niĩ tondũ tũkĩrutaga wĩra ũmwe nĩ erutanagĩria mũno reke mũthenya ũcio tũgoka tũmũnyitĩrĩre. Thank you very much. Thank you very much. Karibu sana na andũ aya Kikuyu Online TV reke nyararia mũrangoke maugĩte ni ageni muthenya ucio koguo ni ageni akwa mbere by the na muthenya ucio tugakorwo nao ngai wa murathime marauga muthenya ucio Paxton tugete ithuothe ni ageni aku na ni tugakunyitirira uyu etagwo Nyararia Muranga kana TV yake wekaine ta Kikuyu Flavor na Kikuyu Flavor ya Gikuyu Flavor Media tugeithie muriega eroreri a Paxton ni njitagwo Nyararia Muranga togwo mwero ni Paxton TV wa kuma gwa Gikuyu Flavor Media na togwo akorwo mutariria ni ati umuthi tuyahogwo handu hoikaine ta Blue Springs na kuria turagikorwo tukihaririria ni undu wa muthenya ni ukire by the way Paxton umuthi ni tariki 4 na ndamenya ni ataki undu tondu tariki 4 mweri uyu ungi ta thaa ici niguo tugakorwo guku rukuria guo tukiuga mwathani agocwo ni tuonete Ngai ni tondu ni akurutite kuraya na ni agutwarite kuraya na no guthie kuraya so mwirore itukite nigetha ukorwo tugika preparations tugikorwo tugikira poster ici ciothe guku guo nigetha we ukaga haha uguo ugagikorwo ugikiona ni matariki ni 4 ugagikorwo ukiona mbica imwe no yo wa on your right waingira ugagikorwo kona nyamu ino ya Paxton TV na otoguo mwagikorwo mwataririo ni mona ati ni tugakorwo na guest of honor no turaika kila mundu ni guest ni mugeni wa gitio na tugameta mugoka tukanyitirira mwanake uyu ni mwanake wirutagira ni tuonete ni ekite maundu maingi ni ateithitie andu aingi na ona andu acio mateithitio by the way amwe ao aingi ao ni magakorwo magioka igongona-ini riri na nigetha tukonania ati tokuruta wira ni kuruta wira na tukona kiria urutire wira niguo so I'm wishing you all the best na Ngai utwara kuraya mundu gwitwo Paxton amen ni kogwo inyuothe ma fans a Gikuyu Flavor Media a Paxton Kikuyu Star all the are online kana Kikuyu Online Media twamwalika inyuothe mugoka tariki 4 mweri wa kanana tutigetie thiko ni thate riu tutigetie thiko thate by the kuma riu umuthi ndithio gutwehereti muthenya umwe mugathi mutarite rucio gwake amenya thiko ni 29 ni ciatigara thiko ni 25 tutige wiki imwe nginya muthenya thiko imwe so Sunday ya tariki 4 mweri wa kanana turaiga sisi wote tutakuwa hapa Blue Springs to launch Paxton TV and we thank God ni undu wa kuria gwothe amurutite Paxton agitwo kuhengera karugano gake kuria Ngai amurutite ni karugano karaya Ngai amurutite kuraya okorwo anathikiriria rugano rwake rwa his past kuma kwekaribia ndedagia raini cia Airtel by the way kweana bure ngi wapi guthaka mithako ya ngerekano ni kugeria by the way na njiraga andu atiriri Paxton undu uria ungika muru thiini wa thino ni gukua ngoro ndu-ini wothe uria ureka agikorwo he undu ungika uhitie muno thiini wa muturire-ini uyu ni gukua ngoro because the moment wakua ngoro undu-ini uria wothe ureka maundu maku ni maguthi makiharagana so ndukana kue ngoro keep trying keep trusting in the Lord ni tondu the
moment wathi na mbere witikitie Ngai na wikite undu ucio wikaga Ngai no aguthi na mbere ya kwambaratie Paxton angiakuire ngoro riria endagia raini haha ri ndangikinyite Paxton angiakuire ngoro riria thakaga mithako ya ngerekano akaga kuona naki haha ri ndangikinyite and so we thank God ni undu wa kuria guothe akurutite and I'm wishing you all the best ndige kwaria muno ni undu twina andu angi makwaria yes thank you ingikara haha no zeria muno turamenya ku by the way yes na thank you muno yes asante sana na nani ndake na muno kwirutira guka mukunyitirira Ngai amwe amurathime amen no nginya tukunyitirire you are our brother you are tukwandimayaga muno by the way ona ithu tukirutaga wira nawe and you know that na nitukenaga muno ni tondu ona ithu niturumagirira nginyo ciaku kurehe mohoro makinyaniru actually ni uthiaga na kuu tariki twathie gwika mohoro kundu fulani ugacemania na andu tutire nawe ukaigua andu magikwira Paxton you know Paxton ni aturehagira mohoro mama no nginya ngerere page ni ciake nigetha ndore horo ria rehete so iyo igaku encourage nega tu encourage muno tukona our brother ni arathie makinya mega na ni arathie haraya asante sana Paxton and I wish you all the best wow thank you very much bigo cia bata muno kuma kwi mundu kiugene ta nyararia murangana kakina kana kikuyu flavor riu twina ningi mundu ngi haha uguo nake etagwo akoragwo ndikakoragwo mukeni hingo cio etagwo Gikeno TV na akiamemerekagia guku nenda-ini cio kinyaniria na twina andu angi matiganite twina andu metagwo Kururia TV twina mundu etagwo Muhia wa Maige twina Castro Media twina ingi matiguka haha othe tondu tire na othe haha uguo no aria twina haha tha ici ni megutukorwo magitugeithia muthenya wa umuthi Gikeno TV mambo vipi Nimona ngetu gakeni muno ni haritwa njitagwo Triple Favored kaingi kana my colleagues majitaga Gikeno ngoragwo the CEO wa Gikeno TV na ndimukeni muthenya wa umuthi ni guka guku guo hakuhe na Blue Spring akajuga twe Blue Spring guka go support one of us mundu gwetwo Paxton TV na ni arutaga wira mwega muno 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 na nitumwendete muno ni wira uria akoragwo akiruta juga tu nyoroni uria last week tugene last week kana eka undu karakorirwo akimuhanikira na nyoroni uria Ngai arekire ni kumanisha ari hamwe nawe na muthenya wa mweri uyu ngiuroka Ngai ni akuhaririirie kiundu kinene koguo ndukage gwitigira ndugetigire undu wothe Ngai akuga ni agwika na muthenya ucio ona utabangite Ngai ni ari naguo meciria-ini koguo ndugakorwo discourage either ni kwahanikirie uguo kana gwathirie atia wanjie kuona ta maundu maku magugithukana gwire Ngai embere na Ngai ni agugwikira maundu ma magegania ngacokia ngatho muno makiria ninge ngoragwo kuri guo kwa United Paints na ni ngumera magoka muthenya ucio wa tariki 4 nigetha moke mago support na nitugakorwo hamwe koguo rira mukanyona ndi ngoka na ngufia cigana ithatu ningugwethera ka United Paints mahakaga rangi yes atohakaga rangi wa kuhaka mundu mweru uguo tani no hakora rangi ngenda rangi ta brown uguo no hakora rangi wa brown no hakwa kane kutugaga atia acio tutu kara yaku Ngai agikumba hano guo ni njega na nona he andu engi maugaga we na mundu ndika muthenya ucio ni ugate surprise nigetha tuoneka ukiri nake ni tondu hariri we Ngai agikumba guo hari mundu gakwenda uguo hana na we sawa na you very handsome na nitukwendete muno makiria so what I can tell you congratulations Ngai ebere maundu-ini mothe na Ngai akurathime yes riu mweri 4 eroreria itu tuguo makorwo mukironeka ire tugetagwo Mombis wana korwo ukirigwo njira tugakorwo guku timu yothe ya Kikuyu online media tugakorwo tukimugira okorwo kwamite handu fulani okorwo kwamite mwena uyu ungi okorwo kwamite tugakorwo guku tugithiungukanga nigetha tutigirire jambe no itu ni yaimira ni tondu next time no ukorwo ni Gikeno kana mundu ungi kana ni atia thank you muno makiria Ngai wa moyo akurathime ona nyi murathimo makiria muno by the way ninge haha twira mundu ungi cietagwo Gikeno TV na nakigwa koragwo kuria kwa andu makiugene ta United Paints mahakaga rangi ugienda kwakirwo nyumba yaku rangi wega by the way wanda paka rangi ni twina mundu ungi etagwo Jane TV neke na haha tugeithie atwire TV yake etagwo atia atwire officially etagwo atia na niki nake ekaga na njuge murathimo nyothe ukorwo mukite ha mambo vipi poa sana Paxton uko muraihu mokoragwo mukuhi we mukuhi mokoragwo mukuhi Ngai moko muraihu mokoragwo mukuhi mai mafans othe Gikeno Paxton who else Kikuyu Star TV Mombis and Nyarari ni tetagwo Njane ni mwene wa Njane TV Paxton iwo njigiro gwa
Yaga kuigira mutwe-ini. Rwatigira hashua. Na muthenya umuthi njukite kunyitirira Paxton. Yona nyita ugu baire to. Reke ndenyitire itugo. Ndona imwe merekia mama tondu ngai ni akono uranyitira ni ngugia thina. So njukite kunyitirira Paxton TV ni tukwendete muno makiria na muthenya ucio wa date 4 itakuwa Sunday. Yes. After church. August. That is next month. Yes, next month. Tugakorwo guku Blue Springs nikuo tugakorwo tukinyitirira Paxton. So ngagikuria we mwiroreri witu tafadhali ndaguthaitha mukeyumiria very early in the morning after church afternoon sindio muke mumunyitirire mumuhoere kiria wina kio ukio mu support nakio na ngai ni akumurathima sindio so reke tukumira ni twendete Paxton muno ni atunyitagirira ona riria tukiri wira-ini tukirutithania wira na okay Paxton is a good guy. Ben ni good guy. Unajua hivyo? Thank you. They are also good people. Tunakupenda sana. Mungu awabariki. Date 4 August. Very early. Be ready. Very early in the morning. Very early. Very ready for Tuesday. Very ready for Tuesday. For Sunday. Yeah. Asante sana. Reke thikunyitirira tone thikunyitirira mwena uri. Uthiunyitirira. Nige kikusta ke haha ringi. Ino ri. Nigetha muhote kurikiriria. Nigetha kurikiriria gubaire twikirirwo nyamu ino hari uguo. Yeah. Na njokeria kambuni ciothe iria ciukite cikanyitirira ngai wa mwa murathime. Ikianyiti uguo kikusta gikwaga. Ina haimo ciragwa woi. Na ino ni ya. Ona ikukunyitira uguo. Riu hena andu makoretwo makinyitirira muno, hena kambuni cikoretwo cikinyitirira muno. Andu a mbere ngicokeria ngatho muno. Ni andu moikaine ta Just Save Electronics and Home Appliances. Ngai, madam wetagwo Beatrice. Ngai wa mwa akurathime tondu riu etikira ndarire. Thank you muno. Ni gukorwo na unyitiriire na urauga nginya igongona ni ukunyitira urani support muno by the way. Ngai wa mwa akurathime. Andu moikaine ta Hodari Homes. Ngai wa mwa murathime ma. Mukiendia migundi iyo yanyu. Ngai wa Mungu awabariki kabisa. Andu moikaine ta Links Furniture. Makorwo hari githuragia 44. Links Furniture no mendagia kindu gikiuikaine ta indo ciothe cithondekagwo na mbao. Furniture njega by the way. Ngai wa mwa murathime. Kambuni iria ciothe cikoretwo ci hari-ini wa mbere gukorwo cikinyitirira. Tariu nacio metagwo United Paints. Ngai wa mwa murathime tondu na inyuĩ mwari-ini wa mbere. Andu angi ningi metagwo Marian Natural Remedies. Ngai wa mwa murathime. Milestone Institute. Kambuni ni nyingi na no nemone kugweta ciothe. Ngai wa mwa murathime. Ginya Banze Tech inyuothe. God bless you. Na hena andu matano ka by the way. Hena tutari nao haha uguo. Na twi hamwe biũ by the way DJ Soniem. Ngai wa mwa kurathime DJ Soniem. Kimwana kĩngĩ ndiũ kiumĩte. Kimundu kĩngĩ nakĩo kĩraihu. Ona ndiũ kiumĩte kũ. Ndiũ kiumĩte gwĩtagwo Chumamoto. Ndiũ kũrĩa kĩrĩ. Na rĩtwa rĩu ndiũ kũrĩa rutĩte atĩ Chumamoto andu mathiaga atĩ wĩtagwo atĩa Chumamoto media atĩ Chumamoto mũndũ akarigwo Chumamoto nĩ kĩ. Kimwana kĩmwe kĩona mukire twarugoria invitation na gĩkiuma. Ĩni. Na rĩu haha ũguo by the way. Yes, by the way kaira tũriganĩrwo rĩ. Ona media icio ingĩ ciothe cia Gĩkũyũ twĩ hamwe pamoja. Nore matangĩhotire gũkinya haha ũguo. Na nĩ magakorwo gũkũ. In fact oko he media personality toko nĩ wonaga Paxton TV na ndũĩ nĩ yao. Toko nĩ wonaga ta kũrũria ndũĩ nĩ yao. Nĩ wonaga mũrũri nĩ wonaga icio ciothe na ndũĩ nĩ ciao. Mũthenya ũcio nĩ ũkona macio media icio ciothe. Na ningĩ Paxton hena andũ a magegania mũno. Andũ a maju. Andũ a maju rĩ. Watu wa US. Watu wa Gulf. Andũ arĩa me diaspora. Andũ a maju tũmũcokerie ngatho mũno. Tondũ andũ acio nĩ matũnyitĩrĩire gwa kahinda karaihu mũno. Na nĩ njũĩ nginya nĩ mamĩkĩte pledge ciao. Na in fact wahota kuona nginya angĩ magĩũka na ndege. Nĩguo ĩ ma. Wahota kuona angĩ magĩũka na ndege wĩtĩkie igongona rĩrĩ nĩ rĩnene. Andũ acio me wendo na niĩ kĩrĩa ingĩcokeria nginya mwĩroreri ngatho nĩ rĩrĩ. Mwĩroreri togukoragwo atĩ mwĩroreri ndekaraga tu hau atĩ akĩrorera tu. Nĩ a supportaga. Tarĩu tũthiaga tarĩu niĩ kwenda ngi makorwo maugĩte atĩrĩrĩ ma Paxton agĩũka njĩkĩre rũgano. Paxton agĩũka njĩkĩre rũgano rũrũ. Ma nĩ ndateithĩka. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa andũ aya. Tondũ tigane itangĩrĩ na andũ aya maranjĩrorera ndingĩkinyĩte hau nginyĩte na nĩ njokagia ngatho tondũ thiaga karũgano rwa mũndũ wĩna thĩna by the niĩ ona ndirĩ nginya mbeca ndirĩ na ciringi ngĩmũhe no mũndũ ũcio rĩrĩa ndacĩra gwake ndamwĩkĩra rũgano andũ aya makacangana mũndũ ciringi yake wa thumuni wa ngiri ĩmwe wa ciringi makanyitĩrĩra andũ arĩa mena mathĩna Ngai wa mwa mũrathimage na nĩkĩo mũthenya ũyũ ndĩraugire atĩrĩ Kikusta mũthenya ũyũ nĩ mũthĩ wa kũrehe macambĩki othe a Paxton TV hamwe tuonanagira tu nenda-inĩ no mũthenya ũcio tutakuwa papa hapa Blue Spring
Yes. Na arä makenda kå hå ra nawe mbica hena andå tondå tå thiaga kå ndå kå ingä å kaigua person picture person nini rä u må thenya å cio rä mbica cigakorwo kwa wä ingä nona rä u kuma rä u hau 6 nginya må thenya å ngä 6 rå cinä no mbica gå tirä må ndå å kaingatwo gå kå koguo andå magakinya tene na rä må rikane tarä kinya next month mweri wenana kuma thaa må gwanja no we å gakinya thaa thita tondå wä må ndå mwega na ndä raugire atä rä rä reke ngwä re he andå må ndå å hå ragä ra thimå akanjä ra atä Paxton nä ngoragwo ndä må ini ndå gä å kä å ndeithä rä rie Paxton nä ngoragwo ndä komediani rä ndå kä ndeithä rä rie rä må thenya å cio niä ndä raugire kwambia thaa må gwanja nä guo må ndå wothe wä na kä heo no nginya tå kä ona må thenya å cio rä tiguo gå tirä må ndå å kahingä rwo nja atä ndinaina rwä mbo rwakwa we bata wakinya tene ndona nginya nyararia må ranga akiuga eva bisi ngina å cio wa eva bisi å goka tene bata å kinye tene our one and only DJ Sonny M å kamå nengera playlist yaku yothe na twä nama nä å kaina kiuma gå kå gakorwo wä må ndå må kenu må no ona gä keno agä korwo må raigua we waiguira online we mwiroreri araiguira online ri na no wende guka muthenya ucio ri thiko cia kuhiriria ri tari one day before ri ndwaria na DJ Sonny mwire njikira list ni ngoka niguo muthenya ucio wakinya ri ndugakorwo na ihinda iri gutinda ngitha DJ haria ri DJ no nyimbo gathaka mfululizo we ukaina rwaku nona ye akao ni comedian yoke arike ritwa riake uge ni arenda go present kaundu ri tiguo uguo niguo kunyitanirira na kio kiugo ri ena kio kiugo tuganengerwo ni our very able Apostle John Paul ni agakorwo haria na kiugo koguo mugagikinya tene mwiharirie ngoro cianyu gukorwo mukiamukira kiugo na mugakinya tene mukorwo mwirindi gukorwo mukirira maithori ma Thanksgiving hindi andu matari mona Paxton akirira muthenya ucio tugakorwo haria na serviette ndu akomukura maithori koguo mugakinya tene yes na arä moragia Paxton nä arä må ndå rä u gå kå nä kuo tå karaunci ngina må ndå må no menda kona hau wa må ndå må no rä u gå kå nä kuo tå kamenya atä rä rä Paxton å yå rä nä arä må ndå kana ndarä koguo å ngä ra kå menya maå ndå macio mothe tå goka gå kå Blue Spring tarä kinya mweri wenana ona mweri wenana kå rahana tarä kå raihu next month 30 days from now må thenya ta wa å må thä mathaa ta maya tå gakorwo gå kå thä iniä koguo andå magakinya tene Olive no mnye ekaga atia Olive ni mwendia wa beauty haya ni omwe Olive wamenyeire ku rwaigwa ni riu no njage kumenya beauty na no ngerigwo ni Olive no beauty ri no makorwo haria keno by the way Olive beauty by the way niguo auga ni akahoera irio na hau ni ega muno niguo riu tuma hariri ni twarikie horo ha wa kuhunjio riu ndenda ndimwire uhoro wa MC wa muthenya wa muthenya ucio nyita microphone ye MC wa muthenya wa tarä kinya rä gwakorwo gwä Sunday awäkaine the one and only Mr Wonderful Karango wa Muraya Karasho wa Murash nä agakorwo akä MC na arä othe må må ndå å gwä two Karango wa Muraya he is the best MC East and Central Africa the Trans-Sahara transgender guothe gå tirä å nä best MC nä agakorwo hau MC tuma he MC rä the chief guest of honor agakorwo arä må ndå muheshimiwa CS Moses Kuria agäkorwo nä wenda kuona CS na maithori in fact no ngä ka tå ndå hau no thiä å gå wone wa må rä a kä hanya rä ndå ke må thenya å cio na tåuga by the way we wä hau å guo na nä å rona tokora by the way umä te thä ka å kauga rä u niä ndakinya thä ka ngeka atä a ä ka wega oya ngari ya gå thiä taåni mere makå ige handå hetagwo Garden City kana Homeland wakinya hau rä he ndaraca nene ĩtakorwo na mabati ambata ndaraca ä yo å kä ra mwena å yå å ngä wakera mwena å cio rä ndå ke straight å ka biå nä ndärakuona å na tondå tå gakorwo na namba he namba tå kaneana må ndå in case må ndå angä å ra nä tå gakå gä ra harä a hothe å gakorwo wakinya gå kå rä in fact ona nä å kona nä å kona maaca na maweita morie kwa Paxton TV nä kå nä å gatwarwo nginya kå we umä te Kanairo we umä te taåni å ka biå uona we igwo Homeland kana Blue Springs wona nä å kona kä signboard kä andä kä two Blue Springs Hotel na kä andä kä two na kara ya blue tondå nä blue koguo ithuothe tå gakinya tene na tå uga må ini o wothe gå tirä må ini atakaina either big or small we kä rä a å geka nä gwethana na DJ Sonny M a day before make sure nä wetha DJ Sonny M wamwona mwena niä ndä na nyä mbo å må nengere playlist yaku na ndä na må thenya å cio no nginya å kaina tondå ithuä tå rauga gå kå nä Thanksgiving
na gucokeria mwathani ngatho ni undu uria kirutete Paxton TV. In fact Paxton TV ri we no amne we kiria munene tondu ithu tukire junior ithu turi anene ithu tu junior turi anene mundu othe wina TV taru mundu na Kigus TV nyima ri niguo mundu munene muno niguo na iroragirwo nginya nja bururi we kwanza ru we wiroragirwo nginya China nginya gutire kundu matonaga Paxton TV just imagine na ndetikirie andu ni makwirораgira angikorwo he kundu twathire tugikora nginya guka akuru oja ni passion magwita passion ngoja na ukimende ri kimende basi ni kimende ndathiaga rigwa atiriri ndathiaga rigwa atiriri kimende riu no the story ni cicikire nginya tukariganirwo ni tukwaragiria by the way mucokerie ngatho tondu followers aitu matikoragwo tu mari andu anini nginya andu akuru twathia na ukimende ngarigwa na ukumai mahiu magwitage passion turenda guthii niguo tuhanginya mwino niguo twamu invite official invitation guku mukawa-ini wa Blue Springs tariki ni 4 August mwaka uyu turi ni August ni mweri ungi ukite mahinda ta maya muthenya matigani uri itegwikirite uniform ya kuina ringi ine riboro ria thiaga ati oro haha turi ihinda ta riri no tukarugama twanirire rathimaga na muini ungi wetagwo riri na muini ucio njeterwo muini ucio by the way ni ngide mwendete muno etagwo Ciroan he rwimbo rwake inaga ma niguo ruriku rwimbo ruru nigatho gucokia ma turi haya tugakorwo aria maroria tugakorwo live ku tugakorwo live kwa Paxton TV YouTube Paxton TV Facebook tugakorwo live kwa mundu uikaine ta Karango wa Muraya ni tugakorwo live kwa mundu uikaine ta Charity wa Rwino ni tugakorwo live kwa mundu uikaine ta Apostle John Paul kwa mundu uikaine ta Miracle Baby kai wa murathime Miracle Baby arajine ka platform by the way Miracle Baby tugakorwo tu live kuo tugakorwo kwa Gikeno TV live tugakorwo kwa Castro Media Kikuyu Star mundu uikaine ta Chuma Moto Media mundu uikaine ta Korea ini short muthenya ucio natire bata kuona news tondu okuria wahingura ni Paxton okuria Paxton trending number 1 haya live streaming by the way Karuria Junior by the way the king of Kigosho ni agakoha live akarigithia kigoco kiru na karigithia kigoco faithio by the way njeterwo mundu etagwo Ciroani ina rwimbo rura Ciroani by the way ndirwendete ma haya robagia atia ninga rwimbo ruru goina rutarieta maruai mathaka mawendo njetera Ciroani hau Warigolo muno ni ugegetie ngoro yakwa mwena wakwa worio na ningi wa motho na moriro gucokia mbere yaku baba nĩ mũrĩa wakwĩrĩire nĩ ngatho ngũcokia mbere yaku baba nĩ marĩa wĩkĩte ta ũrĩa ndakwĩrĩire akorwo he mbonye ndete nĩrũra nginya thakame-inĩ nĩguo Ciroani ndakanage gũka ndakanatĩire twagwĩta ma ũgoka nĩgetha tũine rwĩmbo rũu tũcokerie Ngai ngatho biũ kũrĩa guothe akũrutĩte na kũrĩa aragũtwara niguo ta Gikeno TV bado rauga nĩ favorite yake I love the song pia mimi he igongona ndarĩ narĩo nanie na itainĩte rwĩmbo rũu ndingĩiguire igongona rĩu rĩakwa ta irĩ complete so I love the song na nĩ aministagĩra andũ aingĩ mũno nĩ tondũ Ngai ũgĩtara kũrĩa Ngai akũrutĩte na harĩa gũkinyĩtie rĩ atĩ ũkaranĩria na Ngai ũkamwĩra niĩ Ngai ũngĩkanginyithia haha ũngĩkanginyithia mũthenya ũcio nĩ ngagũcokeria ngatho nĩ harĩa hothe ũndutĩte koguo Ciroani na arĩa angĩ othe mwĩ aho mũrerorera ngĩoya mũrathime na mũgoka mũthenya ũcio nĩ ngakena muno. Riu twenda guthi gucuria nyamu ino ha Blue Spring. Twenda guthi gucuria nyamu ino ha Blue Spring. Na we niguo woka ri ugayuka gakihura ka selfie nayo. Muira tari kinya kinyite. Ugakira andu arata aku magayuka mweri 4. Twike kindu gitagwo College Paxton TV. Iri wakire guthi tuthiete hari uguo ri. Niguthie tuthiete. Niguthie turathie. Na tutira maya ni marurume. Eni ithuĩ tũrĩ tuthieni ũrĩa egoka okani ũguo mũkĩte. Yes.
Maya ni Marurume. Maradasta. Maya ni maradasta. Mairati mabulani hakuhe. Maya ni Maradasta. turenda riri Paxton TV. Ndona no twike tuige na murango ruko iragathikwo haria uguo ate kwa imba kana kunika urauga kwa imba we niguo riu maikire